Githaa kiria kiana kwira thaa 10. Karibuni sana. Asanti. So tukuhingura na inyuĩ set ya Kigoco. Mutarĩrie ki muthenya wa muthi? Tumwarĩtwo 2024. Yes. Turenda turathire mwaka uyu. Tukiuga nderuo na cienjwo na ikumera ringi. Amen. Kabisa. Na rĩu rĩ ona ndenda nginya njamba ici ingĩ cia rũrĩrĩ itugeithie tutanajia show. Twaje na muthuri wi haria mwisho. Bwana asifiwe. Amen, amen. Asifiwe tena. Amen. Magwetaga u? Majitaga Boni Muga na ngakena gukorwo ndi guku Kameme TV tukigoca Ngai muthenya wa umuthi. Karibu sana. Yes. Na muthuri ungi turiganite nake haha. Ino niyo Beard Gang. Ni mwamiona ndio hii. Sasa karibu sana. Asante sana. Magwetaga u? Njiro timu wa Canada. Na ngakenera Ngai ni gukorwo guku. Kuguo andu Kameme twi guku. Andu witu muhoretwo ndona mundu gwitwo Mukundi. Na gwitu. Ndamwona. Yes. Asante. Pius, no geithia andu? Ndimageithĩtie. Mageithie. Ndamageithia inyuothe happy new year. Happy new year. Atitagwo Pius Pianist ndigicenjetie ritwa guku ni mucii ni ngiuka tukagoca na tukanira wega wa Ngai agacokeria fraternity yothe ya Kameme TV ngatho ni gukindera. Ngai wa mwamurathime na mafans yothe ya Pius Pianist. Hari mwena wa Facebook ndiramenya mundu ngenda gwikora agite aka request angikorwo akimunyita ha. No aguthukia caria Pius Pianist +254. Yes. Ni hari ingi itaga Pius Pianist. No ndi na 254 mwisho. Ndi +254. Yoti yaku. Ni yakwa bado ni kare gaciarire no. Ni mamu wa +254. Kwa matigathi kwi mwana mathi kwi muciari. Mathi kwi muciari. Na ni Pius Pianist +254. Ni kuo mangigitiria request na tukorwo tugicicugurikira wega muno kana kuria TikTok Pius Pianist. Na ni gospel mutigatie Burna Boy ni muigwa. Ni Kigoco sawa tombe tuingire thini wa Kigoco turathimwo kwa hivyo tutaanza mambo macio mangĩ tuko tukiaria as we move along si ndio? Amen Ngai. Twende. Sharadia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ maithero gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩkonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragĩirwo akahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Asante. Uri gukiaga oi makamaka ni kurigwo gwake amarore nako matire mawira na ni mabataithio ni gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragĩirwo akahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Ngai tũrathime mwaka wa 2024. Oh my. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩrĩ na thayũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩre tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragĩirwo akahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Nĩguo Ngai. Haya. Bariki sisi. Tuonekanĩre baba na ũtũrathime makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragĩirwo akahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku. Nĩguo Ngai tuonekanĩre na ũtũrathime 2024.
mundu wothe mwihoki Ngai ana ta muti uhanditwo ndera-inĩ cia maĩ kambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ wagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga mũndũ wothe mwĩhoki Ngai ana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndera-inĩ cia rũĩ kambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ wagĩa ũrugarĩ mũtĩ ũcio ndũmaga we nowe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nĩwe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatĩkanio wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume ndũkanatirike Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai maũndũ make mothe mathiaga wega mũndũ wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume ndũkanatirike Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai maũndũ make mothe mathiaga wega we nowe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatĩkania Jesu mũgũnda-inĩ wa Gethsemane ihinda rĩa gũthĩnio rĩa kuhĩrĩria nĩathire na arutwo ake Gethsemane ena kĩeha kĩarĩ kĩingĩ ngoro-inĩ yake ena kĩeha kĩarĩ kĩingĩ ngoro-inĩ nĩahoire na kĩgirĩko kĩingĩ ma akĩũria ithe Baba korwo kwahoteka njehereria gĩkombe kĩ mbere yakwa kĩa mathĩna gĩkombe kĩna maithori kĩa mathĩna gĩkombe kĩna maithori nĩathaithaga arutwo ake akĩmeraga mahoe matikaingĩre magerio-inĩ o hĩndĩ ĩyo nake Judasi akĩingĩra na thigari ikuĩte yona ndotono na thigari ikuĩte yona ndotono nĩahoire na kĩgirĩko kĩingĩma akĩĩra ithe Baba korwo kwahoteka njehereria gĩkombe kĩ mbere yakwa kĩa mathĩna gĩkombe kĩna maithori kĩa mathĩna gĩkombe kĩna maithori oh my Daudi nĩatũmire andũ mbũtũ yake matware macakaya make kwĩ Hanuni akinya kwa Hanuni
akĩmanyitithia na akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩnamĩrĩre aiya Daudi nĩatũmire andũ mbũtũ yake matware macakaya magĩkwĩra Hanuni makinya kwa Hanuni akĩmanyitithia na akĩmendithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makugĩmĩrĩre ona arĩa matarĩ nderu Wacundudu nĩ nderu cia mũtũrĩre Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene Wacundudu Daudi aigua ũhoro ũcio nĩainamire ngoro na agĩtua matua ma kũũrĩrĩria athuri acio akĩmera ikarai itũũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu ikĩmere rĩngĩ arĩa maconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩnamĩrĩre arĩa makwendithirie makwĩnamĩrĩre Wacundudu mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake gĩkirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ atangĩeciririe Ngai atũma kwĩre nĩ aragũthundũra arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩnamĩrĩre Daudi aigua ũhoro ũcio nĩainamire ngoro na agĩtua matua ma kũũrĩrĩria athuri acio akĩmera ikarai itũũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makwĩnamĩrĩre Kameme TV arĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene Emmanueli Ngai waku wĩna ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ nderehotwo mũmũkĩrage mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũnetwo gĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũrata ũtarĩ ndũnogaga ndimũheani mũtugani kumoya mawĩka maku nĩ ũĩkaine kumo tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega wenjwo nĩ rĩu Ngai agwĩkaga maũndũ mega agagũtĩithia
Kamenini agweterera Isiraeli magwetereire megogo na guoko gwaku kwa ũhotani ũkĩmakũra kago-inĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩigakũgoca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko Baba we gũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo ona gũkĩra gũkĩakwa rũcinĩ gĩtikũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega nĩ waigua Joel Kushande Ngai ndatigĩte gwĩka wega ũria hihi ũremetwo nĩ gweterera nayo ngĩkĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire nginya ngũrũ-inĩ wake ngĩmweterera tiga gũtara mahinda Isaka nĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekire Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe rĩkora ũrĩra mĩtheko ona yakũrokeria njĩra gĩa rũcinĩ gĩtimũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega nĩguo Ngai andũ a kũrĩa Naikuru Naivasha nĩ mwaigua Ngai witũ ndatigĩte gwĩka wega mũtungatĩri David wa Nduta Ngai witũ no areka wega Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Yore Ngai ũrĩ nyana ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ rĩrĩa wamairĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrero ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ rĩrĩa wamairĩire mĩgate ta mbura ũkĩrero ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri
Iteria Isaka tuire gukua nietire Saũ mũrũwe wa irigithathi nĩgetha mwĩrathimĩre akĩmwĩra mbere ya kũrathimĩte thiũka gwĩme ũke ũndugĩre tũirio twĩ mũrĩo kwĩrathimĩre nĩ tũirio twĩ mũrĩo twatũmire nja kuma rathimwo tondũ nyonirio nĩ nyina Rebeka kĩrĩa irendete Ngai menyithia ngũrugĩre tũirio tũrĩa wendete wakenio nĩ niĩ Ngai wakwa ũtherere gĩthithi Gũthererwo gĩthithi nĩwe Ngai kũrĩ kĩguni nĩgũkĩrĩte kwamũkĩrwo nĩ athamaki gũkũ thĩ ũtheri wa gĩthithi gĩaku nĩweheragia nduma mũtũrĩre wa mũkũyũ nĩũkagĩa maciaro mega tũirio twĩ mũrĩo twatũmire nja kuma rathimo tondũ nĩonirio nĩ nyina Rebeka kĩrĩa irendete Ngai menyithia ngũrugĩre tũirio tũrĩa endete wakenio nĩ niĩ Ngai wakwa ũtherere gĩthithi Nĩnjaine ciaku Ngai nĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte nĩmawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyete nĩguo ndĩinaga kĩinĩra mũthamaki nĩ ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũhotithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ na kũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gatuma nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩkenaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gũgũtegera ngatho ngũwake na mĩromo ya kanua gakagakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩguo gwaku nĩguo kũhotanĩire ĩndimũrũgamia wa kũrĩa twerereka watigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke ĩndimũrũgamia wa kũrĩa kwerereka watigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa metio na thahabu nĩnĩmĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete ĩndimũrũgamia wa kũrĩa kwerereka watigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga
nĩguo kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa iga Ngai. Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegio ũrĩa mũkwĩhoki rugo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire ihuru rĩũnie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahoha mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Aya inaitwa gia tu. Moka kwa bararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna aciarirwo nũ arerirwo athomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahoha mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Aisiraeli monete mũthiro makuĩrĩria iria rĩrĩ itune wĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe gĩthĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahoha mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Avoguo ndahonokire Moka kwa bararia ndũroranagia mũndũ aciarirwo nũ na aciarirwo ndũ arereirwo kwathomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahoha mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Gĩtinda tũire tana waherikana kuoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona wĩcikanjũria kayũrokagĩra ndithĩ tene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ndikuga nĩ wega. wega koige komeno koige na twĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ gapenina na ndirenda noga nĩ gũkũmatha na Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo ũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
gĩtigĩtũkano gĩkĩ gĩtona baba na gĩtuire rĩtwa na nĩkĩgĩta ciro haha nĩyo riri wakwa woimire nayo mĩtheko yakwa yoimire andũ gĩtigĩtũkano gĩkĩ gĩtona baba na gĩtuire rĩtwa na nĩkĩgĩta ciro haha nĩyo riri wakwa woimire nayo mĩtheko yakwa yoimire andũ gĩkĩriganĩrwo gũcoka ndirikaniire na nĩ kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩho ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ndikuga nĩ wega. Amen. Tutirikanagĩrwo nĩ gũcokia ngatho iyo pumzi uko nayo maitho mau urona namo mato macio ũraigua namo nĩ Ngai ũkũhete si ndio? You guys muna to bless sana na tũgĩthiĩ kũrekereria no twende kũmenya mitambo-inĩ yanyu harĩa mwena wa Facebook tũngĩkũnyitako na thimũ yaku no tũnengere nĩguo mũndũ harĩa mũciĩ ũngĩenda gũkorwo agĩgwĩta ka event kanitha-inĩ kana ũhiki Kenya anaweza kupata. Nyambe ngũrie bauga nene thimũ kana namba ya thimũ. Uniane namba ya thimũ. Ona thimũ no ũtũhe. Rĩu nĩ thimũ ngwendaga kũruta. Aca uniane na. Ona thimũ no ũtũhe. Taigua we mũtana tũnengere namba yaku ya thimũ. Wow, thank you. Na maybe social handles ciaku harĩa mũndũ angĩkorwo akĩaria nawe. Nĩguo kama kuna ka event mahali aiko kwĩna ũhiki no mukorwo mukiaranĩria. Thank you very much. Cokie ngatho wa mbere nĩ ũndũ wa gũka Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce Ngai. Niĩ njĩtagwo Boni Mũnga, ũngĩingĩra kũrĩa YouTube ndĩna channel kũu Boni Mũnga, ũingĩre kũrĩa Facebook ndĩna page rĩtwa Boni Mũnga na channel yakwa ya Facebook ũngĩthiĩ ũmĩethe ĩtaga MC Boni Mũnga. MC Boni Mũnga. Nĩ njĩkaga MC na nĩ ngoragwo na sound so ũngĩkorwo wĩna event ũhoro wĩgiĩ sound ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ma MC nĩ ngũkũhe macio mothe. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra namba ya thimũ nĩ 0795 709 359. Ndacokia ngatho muno gukorwo ndi guku. Karibu sana. Tucemanagia na thikiriria ya every Friday hwaini Kameme FM. Tukigoca Ngai tugitongorio ni mundu gwitwo Paul producer. Kogwa meaning muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ndirathie freshen up and then njoke o guku. Utungataga kanitha uriku? Ndungataga kanitha wa Idi wa St Matthew we haria Choka. Hapo sawa. Yes. Tugacoka mwena uyu ungi. Na ino umaririkani harĩa mwena wa Facebook thimũ yaku harĩa mangĩkorwo magĩkũnyita. Ndakugeithia mũno mũrori wa Kameme TV ndĩmucokerie ngatho nĩguo magĩkorwo hamwe tũkĩgoca Ngai na tũkĩmũthathaiya. Njĩtagwo Pius Pianist ũkũguthũka harĩa Facebook ũcarie Pius Pianist na ndũkariganĩrwo nĩ kuongerera +254 nĩgũkora page hau ũmĩfollow na like na bado nĩ kuona handũ handĩkĩtwo WhatsApp wakiriki hau ũgũka twaranĩrie kana waranie na manager wakwa ti ũngĩ nĩ Pius Pianist koguo maũndũ mothe magũkorwo me sorted na Ngai nĩ agũkũrathima oho gũthũkia tabotige hold up pull up selector. Yes. Ruri manager nĩ ũcio nowe nona mathi harĩa Facebook macaria Pius Pianist +254 he handũ ha gũkorwo handĩkĩtwo WhatsApp akiriki hau okeranĩria na manager wakwa na manager wakwa etagwo Pius Pianist koguo nĩ niĩ koguo rĩu ũkĩaria wĩ mũini na ũkĩaria wĩ manager waragia differently no ni manager wakwa ndĩraigua ũrĩa ngũinaga rĩ ndĩrarita manager wa Pius Pianist. Hapo sawa koguo akiriki hau maũndũ mothe maku magũkorwo me sorted na ũthũke harĩa mwena wa TikTok ũcarie Pius Pianist wakora kamũtharaba ũkahihinye no wanifollow kuria andũ maciragia nĩ maforete mũndũ na kamũtharaba ka plus gakoragwo ho ka red kamiminde gatiga gũtuĩka ka red no wanifollow. Oho thengi nĩ wendo ũrĩa mũnyonete kuria mwena wa YouTube ũgũthũke ũcarie Pius Pianist make sure wa subscribe kwĩna maũndũ mega kũu kwĩna nyĩmbo ciakwa kwĩna mahunjio nĩ ndaigua ta ingĩtuĩka mwaka ũyũ Akdikon. Amazing. Pop. Kĩu nĩ kĩoneki kĩega piũ. Akdikon nĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo gũtikoragwo no kono wa mbere ya kũhingũra. Koguo magũthũke YouTube subscribe na ngeithia ciriko thia PC harĩa Kasarani West na ngeithie my mom Mrs Gatuma ũrĩa watũmire jana ene kuonekana mũhuro wa riũa na mafans yakwa othe mwena wa Facebook na mwena wa YouTube Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na njedithĩrie mũndũ gwĩtwo Susan Kabogo kũhona kwa naihenya ndaraigua wega na nĩ tũtigĩtwo nĩ mwana witũ ũmwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Macang'i-inĩ baba nĩ njĩrĩga gũtigwo nĩ my dad rĩu ngĩtigĩrwo Macang'i ta baba witũ koguo nĩ tũtigĩtwo nĩ mwana ũmwe kũu na ndakiuga njũke tũkĩgoce Ngai tondũ mothe mekĩkaga kwa wega
koguo nyumirerie family itu yothe handu ya ruma niguo tugitigitwo ni umwe witu ya tuhe kumireria kuria kumanaga na matu-ini tukaheana condolences kwi family yanyu na nginya mundu wothe utigitwo ni mundu wao Ngai amuhe hinya na muumiririe kabisa yes na ni njirirwo ngugeithi ndariganirwo ni uru mwina mucai ni mundu gwitwo Dr. Karo githike muno asanta yes tuke kwi muthuri o turiganite nake haha ndakenera Ngai njira timu wake nada na makiria mothe ni njite mwa yes ndakena nuko kameme muthi inde marikanagia hende ndoka haha kinanda giki nikio huraga na bado giathuka no thondekaga ko mundu wothe wina kinanda githuku timu wake nada ni athondekaga uguthi hau Facebook ucarie timu wake nada oni follow no thi YouTube ni gukora video nyingi muno twikangaga na njira eno koguo ingiheana namba yakwa ya thimu ri ni 0707 161204 0707 161204 ndagithia family yothe ya Kamanta na andu othe amuhotetu na kanitha uria thiaga wa kuria njiro ya APCA apo sawa Ngai amurathime ni mwaturathima weekend kuria murathie mukorwo muri kirathimo kuria andu aria angi twaria mwaturathima na ngicoka mwana uyu ungi ha twina DJ Blue 254 yes Pulo wagwan selector mimi niko fiti anigenete muno yes na ngakena makene ukorwo ati umuthi tuma nawe hata mimi nimekumi sema tu mimi tiga kuga ati tuma nawe uga tu nilikuwa nimekumi ni guthukia wira kwaje lakini mimi niko fiti good to see you again na nimefurahia sana koguo nikijoki gatho kwi mundu wothe watuma tafarire no ikinyanire yes thank you so much to the team behind the cameras and everything na reme korea mwena wa aria maigaga ndo who is going on there mad salute you guys na dikayano ni all DJ Blue defenders dikayano Rispa dikayano ni mundu ngi gwitwo Wanyika dikayano ni Maish dikayano ni team yothe ya DJ Blue calendar yako ihana o toima guku tuguthie kundu gwitwo 54 launch Kiambu town tukona mundu gwitwo Odi wa Muranga Freshers Night au no tugukorwo naguo next Saturday tugakorwo Spiral launch ire hare ya Kibo haria we bridge hapo sawa ni ho ku muthenya ucio wagera rutie ndugeke ati andu kana heteke tapitia hapo yes naguo 10th the 10th tugakorwo kundu gwitagwo Quiver launch Feb Quiver launch ni kwetu gwakorwo launch kuria Keno so andu othe Keno tusemanie Quiver launch the 10th thank you so much tago DJ Blue 25 from Facebook, Instagram, TikTok na YouTube DJ Blue 254 hapo sawa tugacokia gatho DJ Blue 254 wena weekend fit tugakuririkania onae mwirori hau mwena wa mucie ni ukwete thimu yaku ugathi hare mwena wa paybill ugekira 137171 account ukwandikita demo yake habesha ugekira 99 bob tukunengeraga besha na tuko na our second lucky winner wa umuthenya wa umuthi na muririkane kuma na bonus ya 10,000 shillings. I hope umepata bonus yako penye uko nyumbani tukakuira congratulations. So our second lucky winner wa muthenya wa umuthi etagwo anaitwa Joseph Gare, namba yake ni 0721 ikarika na 175 niwe our lucky winner wa 100,000 shillings tukakwira congratulations na Ngai akurathime na nitugethi kurekereria tukurikia na band nijetaga wajiko wake nuthia guka kunyitirira galto to witagwo nonsense ngethe na mundu gwitwa Maina Kihuma uma haha muma nake gacokia gatho niwe wathikiriria we wanjerorera wewe tume interact pale Facebook na team yothe ire yuma behind the scene. Ngai amurathime tuonane mathaa 10 hada tafarira itagwo Reremboka #cocktailfriday Facebook, Instagram, kila mahali Wanjiko James 254 mugena muthenya mwega Ngai amurathime twende kazi. Murata utana liake nake ajoe rere itamboe nete kindu kia kigoro ikamotiga nginya koimathi nete kindu kia kigoro. Kameme TV muthegi wa ruriri.